Otabo Tiamo Koyo Mana Sira was a killer. Oh, Tere Yamoke Etamote Bonanita Nayatako Matiotabo Mana Sira was a killer. Mana Sira was a killer. Kusei magara otaboro ke tiama koigoro yao mana osira osakera agitamo nina makemoraga odanya tatone amoyokia ajima kore akuona tani moike umana osira osakera kumana osira osakera edera dukata kusei magara otabo ke tiama koyo umana osira bosakera abaya mokama koda gosetore ku bere sia le wosigwe wera na turi wako kinyagera kweda nenda ko wasane tadore mbega nenda ko wasama dani tadone moyobi Yotaida yakara ko edere taila erada madiga neirio kora mwenanie edako wasane tadore mera erana mete kego kana inekiama enarwa igekara na maidari mamere weria kenyari kiamairu benino kema mwanane tadore mwanane dako wasama bani tadone Yotaida yakara ko edere watareira erada madiga neirio kora mwenanie edako wasane tadore mera daudira mama ire dama kerere ruine eresa gire kongwa matare maku oke matunya dama kyo kenega daudio kemora di mane tadore mwana edako wasama bani tadone mojobi yotaida yakara ko edere taraira erada madiga neiria kora mwenanie edako wasane tadore sai modani wa garue chima dairia inku ana madya jaro vira batana morewa sai dai dolo sai haleluya sai modani wa garu ana madya jaro vira batana Sit down. About done. Brigade motto. Again.
Brigade prayer. Heavenly Father, blessed guide with your spirit, the work of Church Brigade. Help us never to be ashamed, to confess the faith of Christ crucified, to find loyalty under his banner, against sin, the world and the devil, as we continue as his faithful soldiers and servants, to the end of our lives. Amen. Turn to your left. Left turn. Dismiss. Ihoya ritũ Mwathani nĩ rĩrĩa atheru makaingĩra tũtikanariganĩre Mwathani. Tũteithagie ta gũikara ta wendi waku, nĩgetha rĩrĩa tũgatua kũingĩra ũthamaki-inĩ ũcio Ngai tũtikanage. Twakwĩra nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ Ngai, kwĩ mweri 10 mweri ũyũ wa ĩtano Mwathani nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma Januari. Ona rĩu Ngai ithe witũ na makĩria mũthenya ũyũ tũragũtongorio service ĩno nĩ brigade ciana citũ. Arĩa Ngai ithe witũ tũrenda makũre wĩra-inĩ waku Ngai, ũtũhe hinya na tũmateithĩrĩrie kũrĩa mekwenda gũteithĩrĩrio, nĩgetha Ngai ithe witũ kanitha waku ũikare wega. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthenya wa mweri 10 nĩkuo tũrakũngũĩra aciari aitũ arĩa matũciarire atumia. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atumia me nyũmba-inĩ ĩno Ngai, ona arĩa matanahota gũka na atumia othe a thĩ yothe Ngai, nĩ wĩra ũrĩa marutaga wa kũrũgamia mĩciĩ yao. Ithe witũ gĩtuoe moko-inĩ maku, rĩu tũgĩthiĩ kwambĩrĩria twaiga mũtongoria wa service ĩno moko-inĩ maku, arĩa megũthoma mathomo na ũndũ ũrĩa wothe tũrĩka Ngai, ũrĩa ũkũgocithia rĩtwa rĩaku na ndũmĩrĩri ĩrĩa yaku ũhete mũhunjia ũrĩa gũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtuoe moko-inĩ maku, tũtherie kũna no twĩtĩkĩre Ngai, na mabataro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũrĩtua kuma nyũmba ĩno Ngai marĩa tũgũkũrehera, ũcemanie namo nĩ tondũ wa hinya waku. Twakĩhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ nginyagia kĩrĩkĩrĩro, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mũrĩega kanitha? Karatathi gaitũ ka mahoya namba 1. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa niĩ nĩ njĩhĩtie igũrũ, ona kũrĩ we ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Luka 15 kamũhari ga 18-19. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩrĩ, twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmaumbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahĩte Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, na nĩ wega tũmaumbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro ĩrĩa ĩheraga na ĩmũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kũhoerwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ andũ wa tha ciake itagerekaga. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ, twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ ngwĩgira twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na kana tũgomanĩte hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega twĩgwatĩte maumĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo, na gũgĩkĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno,
na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũtabatĩirio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno, inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa, na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatũrũra na mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, ona meciria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, te maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na tũkĩtie marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha, ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kĩrĩra arĩa makumbũrĩ mehia mao, arĩa maherete ũcokio kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ, Ithe witũ wĩ mũno, tondũ wake, itĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ, tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu, na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩrogocwo. Amen. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, na tũnua twitũ tuonane kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ tũkũina rwĩmbo namba 323, mabuku marĩa merũ, kana 257 marĩa makũrũ. Yeah.
Nĩtũikare ithĩ tũthome ithomo ritũ rĩa mbere. Mũrĩega kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Zefania. Zefania 3 kamũhari ka 14 nginya ka 20. Na ikuga atĩrĩ, atĩrĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, ina rwĩmbo, onawe Isiraeli, anĩrĩra mũno, onawe mwarĩ wa Jerusalemu, canjamũka, ona ũkene na ngoro yaku yothe. Jehova nĩakuoheire, agatiga gũkũhingĩra matuĩro ma ciira waku, nacio thũ ciaku nĩacithĩnĩkanĩtie. Mũthamaki wa Isiraeli arĩ thĩinĩ waku, nake nĩwe Jehova. We ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi ona rĩ. Mũthenya ũcio Jerusalemu rĩkerwo atĩrĩ, menya ũkanetigĩra. Narĩo Zayuni rĩrwo atĩrĩ, menya ũkanaregeria moko maku. Jehova Ngai arĩ thĩinĩ waku, o we ũrĩa hoti ya kũhonokania. Nĩarĩgũkenagĩra, agũtherie ngoro na agũkirĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno. Agagũkũngũĩra na ndũrĩhĩ cia nyĩmbo. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane, iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩu-rĩ, nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga. Onake ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie, onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ. Ona arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ, ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta. Ihinda rĩu-rĩ, nĩkũinũkia ngamũinũkia, o hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria. Nĩũndũ nĩngatũma mũgĩe igweta, ona mũtuĩke a kũgacagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũrirwo, ngamacokia mũciĩ o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Nĩtũnyite kwaya ũgeni. Bali
Tũmahũrĩre rĩngĩ wega. Nĩtũnyite ũgeni mũthomi witũ wa ithomo rĩa kerĩ. Muriega kanitha. Muriega rĩngĩ. Njĩtagwo Blessing Wangari na nĩ ngũmũthomera ithomo rĩa kerĩ ũmũthĩ. Rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Luka 24 kamũhari ga 13 nginya 25. Rekei tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, andũ erĩ a thiritũ wao nĩ mathiaga o ũmũthĩ ũcio gatũũra getagwo Emau. Karĩ rũgendo rwa thaa 2:30 mũndũ akiuma Jerusalemu, na nĩ materetanagia ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa materetanagia makoranagia ũhoro-rĩ, Jesũ we mwene akĩmathengerera agĩtwarana nao, no maitho mao makĩgirio mamũmenye. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ mohoro marĩkũ maya mũrarĩrĩria mũgĩthiĩ? Nao makĩrũgama matuĩkĩte mothiũ. Na ũmwe wao wetagwo Kileopa agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ ũtũire wiki Jerusalemu we, kuona atĩ ndũĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kũu matukũ maya? Nake akĩmũria atĩrĩ, maũndũ marĩkũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, maũndũ ma Jesũ wa Nazarethi, ũrĩa ararĩ mũnabii wĩna ũhoti ũhoro-inĩ wa ciĩko iria arekaga, ona ciugo iria aroigaga, akĩonagwo nĩ Ngai ona kĩrĩndĩ gĩothe. Ona rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona aathani aitũ mamũneanire atuĩrwo ciira wa kũũragwo, na makĩmwambithia mũtĩ igũrũ. No ithuĩ nĩtũregereire atĩ nĩwe ũrĩa egũkũũra Aisiraeli. Na ningĩ hamwe noguo wothe, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gatatũ nginya maũndũ macio mekwo. Ningĩ atumia amwe a thiritũ nĩmatũgegirie mũno nĩmegũthiĩte rũcinĩ tene mbĩrĩra-inĩ, no maga mwĩrĩ wake nĩmokire macwĩra atĩ nĩmaumĩrĩirwo nĩ araika, nao mamera atĩ arĩ muoyo. Na andũ amwe aitũ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ makora o ta ũguo atumia acio matwĩrire, no rĩrĩ, we mwene matinamwona. Nake akĩmera atĩrĩ, inyuĩ mwagĩte ũũgĩ na mũtiiguaga gwĩtĩkia na ngoro maũndũ marĩa mothe manerwo nĩ anabii. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩtũrũgame tũnyitanĩre wĩtĩkio-inĩ wa atumia. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakũima kũu, oke gũkũ, acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku.
Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩ tũigue thara ya mũthenya. Nĩnjangĩte o kũraya niĩ nĩngwĩrira rĩu Jesũ ndigane na mawaganu Jesũ nĩngũinũka nĩngũka hariwe Jesũ ndige gũcanga Jesũ ndagũthaitha we ũnjiyũkie Jesũ Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wetano thutha wa mũthenya wa kũriũka Ngai tũhoe. Mwathani we kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twĩciragie maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo Roho waku mũtheru, na ningĩ atĩ twĩkage maũndũ macio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩwe, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Jesũ nĩwe igongona niĩ nĩngwĩrira rĩu nĩngwĩhoka o we wiki nĩngũka Jesũ nĩngũka hariwe niĩ ndige gũcanga Jesũ ndagũthaitha ũnjiyũkie nĩngwĩinũka. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Tũnyitanĩre twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa Gĩkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgathikĩrĩrio nĩ ũndũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtĩra hinya waku ũrĩa waku amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũũraga tene na tene, na we ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre mũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũre ũgati-inĩ ona harĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kahinda gaka nĩ tũhe brigade hamwe na praise team matuĩke a gũtũtongoria na nyĩmbo, na thutha ũcio manyite ũgeni Grace Hinga atuĩke wa kũhoya. Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Praise team. Jesu Kristo, Hallelujah, Jesu Kristo, Praise team. Hallelujah, Jesu Kristo, hallelujah, Jesu Kristo, hallelujah, Jesu Kristo, Turagasha Gayore Mwaya, Gayore Mwaya,
ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata nimetembea, nimetafuta, nimezunguka, hakuna na hata hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata nimetembea kote, nimetafuta, nimezunguka kote, hakuna na hata kuwepo. The other gods, the other works of men, but you are the Most High God. There is none like all the other gods, the other works of men, but you are the Most High God. There is none like Jehovah. You are the Most High. Jehovah, you are the Most High. Jehovah, you are the Most High God. There is none like any other God. We are the ones of men, but you are the Most High God. There is none like Jehovah. You are the Most High God. Jehovah, you are the Most High God. Jehovah, you are the Most High God. There is none like you, Jehovah. You are the Most High God. You are the Most High God. Jehovah, you are the Most High God. There is none like you. Oh, milele Mungu wa baraka ni nani? Milele Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, milele Mungu wa baraka ni nani? Milele Mungu wa baraka ni Yesu. Anafanya nini maisha yetu? Anafanya nini maisha yetu? Anafanya nini maisha yangu? Tumwinue, anaweza. Milele Mungu wa ushindi ni nani? Milele Mungu wa ushindi ni Yesu. Milele Mungu wa ushindi ni nani? Milele Mungu wa ushindi ni Yesu. Anafanya nini maisha yetu? Anafanya nini maisha yetu? Anafanya nini maisha yangu? Anaweza. Aduri maratiga, maratiga mobe. Aduri maratiga, maratiga mobe. Maragere Jesu, Nataga, Nasiana Moratiga.
Jesu. Mungu wangu ni wa ajabu. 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 Kanitoa wapi kaniweka wapi? Kanitoa chini kaniweka kati kaniweka juu. Mungu wangu ni wa ajabu. Kanitoa wapi kaniweka wapi? Kanitoa chini kaniweka kati kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wangu ni wa ajabu. Hallelujah, praise the Lord. Tunataka kuabudu Mungu asubuhi ya leo. Toni Ngai mwega. Otire Ngai ogetawe. Otire ogetawe. Otire Ngai ogetawe. Otire Ngai ogetawe. Otire Ngai ogetawe. Otire ogetawe. Otire Ngai ogetawe. Otire Ngai ogetawe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Anaweza, anaweza Bwana. Baba kweli anaweza Bwana. Yesu anaweza. Baba anaweza Bwana. Anaweza Bwana. Tumwishi anaweza Bwana. Tumwishi Baba anaweza Bwana. Kweli tumwishi anaweza Bwana. Tumwishi anaweza Bwana. Tumwishi Baba anaweza Bwana. Kweli tumwishi anaweza Bwana. Anaweza Bwana. Tuthi na mbere na mahoya. Turekere Mwathani Ngai Ithe witũ marĩa mangĩgiria ũtũthikĩrĩrie rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkwĩnyihia mũno Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ ti gwĩka twĩkĩte wega Mwathani, ona hatirĩ ũndũ mwega tũgwĩkĩte naguo tũgũkenie Mwathani witũ mwega. Nĩ tha ciaku ũtũiguĩrĩire, nĩkĩo ũtũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũragũcokeria ngatho Mwathani rũciinĩ rũrũ, nĩ tondũ woguo ũtwarahũrire o mũndũ rita rĩake. Tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tuone riũa Mwathani, tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera ona gũtũgitĩra. Tũcoke tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ona kĩheo kĩa muoyo. Nĩ tũramenya nĩ kũrĩ andũ aingĩ mekwendaga gũkorwo meho na matirĩ ho. Tũkamenya ona angĩ nĩ mekũbangĩte maũndũ manene
na matinahota kũmeka, angĩ nĩ makorirwo nĩ maũndũ maritũ Mwathani, mamoimĩrĩra oro ũguo, Ngai witũ na matingĩhota gũgũcokeria ngatho. Ithuĩ tũrakwĩra nĩ wega tondũ tũtirĩ kĩndũ tũkũhete oro na kĩnini, tha ciaku na wega waku nĩcio itũmĩte ũtũkinyia haha Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ ũtwerũhagĩria tha ciaku ona ũtugi waku o rũcinĩ o rũcinĩ. Tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa Brigade, nĩ kũgwetwo wagwetirwo, no nĩwe watũma gũkinyanĩre. Nĩ maingĩ magwetagwo Mwathani na makabangwo na makaga gũkinyanĩra. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani witũ. Tũgũcoka gũkũhoya Ngai Ithe witũ, wambanĩrĩrie na ithuĩ mahinda-inĩ maya, tũgĩkũhoya na tũgĩkũinĩra Ngai Ithe witũ, ũtuĩke wa gũtũma tũhote gwĩka ũguo. Tũkũhoya Ngai Ithe witũ kũrekerwo nĩwe mahinda-inĩ mothe Mwathani, na ũtũtongorie na hinya waku. Tũkĩneana service ĩno moko-inĩ maku, mũtongoria ona mũtũhei wa kiugo. Ũrũgame nao Ngai Ithe witũ mwega, ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. Na twarĩkĩrĩria no tũrĩkwĩra nĩ thengiũ. Tũgũgũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ mwega, nĩ tondũ nĩ ũtũhete mũtungatĩri gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona evangelist Ngai Ithe witũ. Tũrakũhoya nĩ tondũ nĩ tũĩ moimaga o gatagĩria, o mũndũ harĩa akoragwo akiuma Ngai, tũkĩmanengerana moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hau ũmakinyithĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa manjirie gũtũtungata Mwathani. Ona gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ ũrĩ o hamwe nao Ngai Ithe witũ. Magitagĩre o hamwe na mĩciĩ yao, ona ciana ciao Ngai Ithe witũ, ona maũndũ mothe marĩa marĩkaga Ngai Ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa moka gũtũhe kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ, tũkarĩithio na ithuĩ tũgatuĩka a kũrĩithĩka. Nĩ tũgũkũhoya Mwathani nĩ tondũ ona wa bũrũri ũyũ witũ Ngai Ithe witũ, ũguo wĩikarĩte, maũndũ magakorwo maikarĩte me thĩ Ngai Ithe witũ. Na tondũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, no ũrona metanga marĩa andũ marakorwo magĩtanga namo, ngoro ona meciria. Ũrotuĩka wa gũtũhonia Mwathani witũ mwega, ona ũhe bũrũri ũyũ thayũ Ngai Ithe witũ, kwambĩrĩria mũtongoria Ngai nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũtongoria rũru rũu wamũnengerire, ahotage kũrũtongoria ũrĩa kwagĩrĩire na gwĩkaga ũrĩa andũ makoretwo mabatarĩte nĩ gwĩkĩrwo Ngai Ithe witũ. Nacio ngumo na ũgooci cigũcokerere. No kũrĩ arĩa angĩ makoragwo me thutha wao Mwathani, mamumĩte thutha Mwathani. Angĩkorwo angĩ nĩo mathiaga makamũhĩtithia Ngai Ithe witũ, nĩgetha ahote kũrora maũndũ ma bũrũri ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara, ũrotuĩka wa kũmaiguĩra tha Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ wa atumia Ngai Ithe witũ wamũrĩte thĩinĩ wa thĩ yothe. Ngai Ithe witũ rathima mũciari o wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ. Ngai Ithe witũ nĩ wĩra mũritũ mũno ũkoragwo ũhete mũtumia mũciari, nĩgetha ahote gũtungata mũciĩ ona maũndũ marĩa mangĩ mothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtungata. Nĩwe ũtũheaga hinya Mwathani, tũkahota gwĩka maũndũ mothe na ũndũ waku. Kĩmarathime Mwathani, ona angĩ arĩa maritũhĩirwo mũno nĩ mũtũrĩre Mwathani, tũkũmaneana moko-inĩ maku. Angĩ Ngai Ithe witũ nĩ mararigwo na kũrĩa mangĩrora, no we tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Ngai, marore na guoko gwaku gwa tha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkire gũkũ Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ena mabataro maingĩ abangĩte kana marĩa akoretwo agĩciria ũrĩa angĩenda gwĩka Mwathani. Mabataro maitũ mothe nĩ ũmoĩ Ngai Ithe witũ mwega. Ũrotuĩka wa kũmarathima, ũrotuĩka wa kũmahingĩria mabataro mao Mwathani. Ona tũgĩcoka kũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa manakorwo me gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai Ithe witũ mwega. Angĩ thaa ici matingĩhota kwĩrehe nyũmba yaku maigue kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩrĩ makararĩtie, na angĩ Ngai Ithe witũ nĩ kũremwo nĩ gũka. Baba mwega, o harĩa marĩ, ũrotuĩka wa kũmaririkana. Arĩa marwarĩte Mwathani ũtuĩke wa kũmahonia. Arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai kinya ngoro Baba, ũtuĩke wa kũmeka wega na ũmakinyĩrie ũtugi waku. Nĩ tũkũririkana ona angĩ mangĩendire gũka me kũu mĩciĩ-inĩ Mwathani. O mũndũ uma na bata wake ũngĩtũma agire gũka nĩgetha oke nyũmba yaku Mwathani. Onake ũromũririkana, ona nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ wa kiumia ũkamũrehe nĩgetha atuĩke wa kũnyitanĩra na arĩa angĩ.
Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai ithe witũ ũguo ũgitĩrĩte ona matũũra maya maitũ Ngai tũikaraga. Thengiũ nĩ gũtũhe thayũ na ũgatũma tũikare twĩnaguo Ngai ithe witũ mwega. Nĩ tũraigua kũndũ kũngĩ matirakoma, kũndũ kũngĩ nĩ kũnyarirwo. Baba witũ na gũkũ gwitũ nĩ ũhandĩte thayũ waku Mwathani, ũrathiĩ na mbere na gũtuĩka ũguo. Tũgũcoka kũririkana ona ciana ici Mwathani ci haha mbere yaku, tũkĩmanengerana kũrĩ we Ngai ithe witũ. Kuma rĩu Mwathani ũmagitagĩre, ũmamenyagĩrĩre na ũmekage wega. Ona me kũu cukuru Ngai ithe witũ, ũikaranagie nao makiumagara na magĩcoka. Ndũkanareke Ngai ithe witũ matuĩke a kuonwo nĩ thũ, ũtuĩke a kũmahitha. Nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ Mwathani tũngĩkwĩra, na nĩ tũĩ maũndũ mothe marĩa tũkoragwo tũgĩkũhoya Ngai ithe witũ makoragwo mandĩkĩte hĩ-inĩ ciaku. Tũkũmaturanĩra macio twahũa na marĩa mangĩ Ngai ithe witũ tũngĩakwĩra, no gũkũririkania tũgũkũririkanagia. Ũtuĩke wa gũtuĩka wega Mwathani, na nĩgetha ona ngoro citũ cicoke gũikara cina thayũ, na wendi wa ngoro citũ ũtuĩke wa kũhinga. Kĩambanĩrĩrie na ithuĩ, tuĩke kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twohana twacokia ngatho. Amen. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ nĩ tũrĩ Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo ihoya rĩa Chrysostom, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Nĩ tũnyitanĩre ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũthaithana ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ waranĩirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa maingĩ twagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa notices. Nĩ tũgwĩta secretary witũ. Kanitha Mwathani Agoco, mũthĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ wa gatano, na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ ũrũgame tũkũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũnyitĩtwo ũgeni nĩ ĩrĩa Dean ũrĩa tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mararũmĩrĩra online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ tũra celebrate atumia othe. Happy Mother's Day. Atumia mũtikenete na nĩguo mũthenya wanyu. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Okay. Hihi nĩ mũkĩreheirwo tũmahũa mwĩ kũu mũciĩ, na okorwo mũtinakĩreherwo mũiganĩre, tũiganĩre twĩ hamwe. Namo maũndũ marĩa twĩnamo mahana toũ. Itũũra rĩa Jerusalem nĩrĩo rĩgakorwo rĩgĩtongoria service mũico wa mweri ũyũ, mweri 31,
na nĩ marorio matithie thutha wa service. Ũmũthĩ toguo mũrona tũratongorio nĩ Brigade Sunday na nĩ maratũria tũmanyitĩrĩre nĩ ũndũ wa mabataro marĩa menamo ma diocese. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wa ihiga rĩa mũcatha kiumia kĩu kĩahĩtũkire. Eagle Service matũheire 2,900 ma 70, Kikuyu Service 11,450. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 14,420. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Joy Waithĩra, tũgacokeria kinya arĩa marutaga online na tũthiĩ tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũmenyithia atĩ wĩyandĩkithia wa ciana cia Sunday School no ũrathi na mbere na meyandĩkithagia na ciringi 50 na nĩ mekũhinga kinyagia mũico wa mweri ũyũ wĩyandĩkithia ũcio. Na cio ciana iria ciramũrwo Brigade nĩ marorio mathi na mbere na kwĩharĩrĩria na kũgũra uniform. Kĩamũrano kĩa Brigade gĩgakorwo mweri wa 8 hau gatagatĩ-inĩ, nĩ magatũhe date. Kuma kũrĩ Kama Department nĩ maroiga arĩa maramũrwo nĩ magakorwo na kwĩharĩrĩria na training ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Juma kũrĩa Bishop Kariuki Wangigĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nakĩo kĩamũrano gĩa Kama gĩgakorwo kuo mweri 27 wetandatũ kũrĩa Cathedral kwambĩrĩria thaa 3. Athuri nĩ marorio matithie thutha wa service. Nake mũndũ ũngĩenda kwamũrwo Kama nĩ kũrerwo kwĩna fomu ĩraihũrio ĩrĩa ũroywo obici ya secretary. Nĩ tũgũkorwo na ngwatanĩro theru ya arĩa maheagĩrwo mũciĩ. Jumatano gũkaheo Judea, Galili na Jerusalem, naguo Jumaa Bethlehem na Nazareth. Kĩama kĩa Mission and Evangelism Team nĩ marorio nĩ magacemania na mũtungatĩri gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano thaa 8:30 cia mũthenya. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ maratwĩra ngwatanĩro ya Jumatano ĩgakorwo kũrĩa St. Stephen Church Kĩhara kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩ kandi iria matha mendagia cia Matha Mercy Home. Ũngĩkorwo ndwarĩhĩte, atumia a kamĩtĩ ya Mothers Union nĩ megũthiĩ makĩoyaga mbeca icio na iria citigarĩte no megũthiĩ makĩendagia. Ngwatanĩro cia matũũra cihana toũ: Nazareth magathiĩ kwa Jude Kamau kana wa Banis Jumaine thaa 10. Macedonia magathiĩ kwa Nancy Gĩthuku kana wa Nyambura Jumaine thaa 10. Jerusalem nĩ tũiga matithie thutha wa service. Galili matithie thutha wa service na Bethlehem magathiĩ kwa Dorcas Ruo Jumaine thaa 10. Nao youth nĩ maroiga nĩ megũkorwo nĩ makoragwo na ngwatanĩro gũkũ kanitha-inĩ o Juma kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa mweri 15 nĩ Jumaa mbere itũ nĩ gũgakorwo na archdiaconary prayers cia missioners othe ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa ACK St. Peters Gacarage. Kuma kũrĩ family ya Francis Ngugi Njenga kana Mũhĩa nĩ maratũria tũnyitane nao harambĩ ũmũthĩ ĩrĩa ĩkũrĩa St. Stephen Church Gathĩga Church Hall kwambĩrĩria thaa 8 cia hwaĩ-inĩ cia mũthenya nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kuoya mbeca cia ũrigiti wa Francis Ngugi Njenga
iria cikinyĩte 3,300,000. Family ya Reverend Robert Mashatha Mugai nĩ maratu invite Thanksgiving service na retirement ĩrĩa gakorwo kuo mũthenya wa Juma mweri 30 kũrĩa ACK Kino Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Family ya David Mwaura kana Muthukumi nĩ maratu invite pre-wedding ya mũirĩtu wao Joyce Wairimu Mwaura ĩrĩa gũkorwo kũrĩa Karura Munyaka kwambĩrĩria thaa 8 ũmũthĩ. Menyithia ciĩkuo. Family ya David Waweru Thairũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa David Waweru Thairũ kana Brown kĩrĩa kĩronekanire ira. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya kwao nĩ Karia kwa mbarĩ ya Aigi. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio. Family ya George Gĩtukũ Njũgũna nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Ian Irũngũ Njoroge kĩrĩa kĩonekanire Aramithi. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kwao Kĩbikũ hakuhĩ na Caroline Boys School kwambĩrĩria thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ rũciũ Jumatatũ kwambĩrĩria thaa 5. George Gĩtukũ Njũgũna nĩ mũmemba wa ũtheri wa Kĩbikũ. Family ya David Bugwa Waweru kana wa Kahĩndi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Gladys Wairimu Bugwa kĩrĩa kĩonekanire mweri 9 kwa mũciĩ nĩ Ithanga hakuhĩ na Haji N. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mathiko tũkũmenyithio thutha-inĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Tũthiĩ na mbere na service. We to appreciate our secretary. Gwĩta Joy Waithĩra oye ihiga. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia onakĩ ndĩrirĩria gũgũtũkia arane nawe. Mũrega kanitha? Mũrega rĩngĩ? Hama ĩtwa njĩtagwo Joy Waithĩra na nĩ niĩ ndĩroya ihiga rĩa ũmũthĩ na ndaiki ciakwa. Welcome gũka. Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Nĩũithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega, ũkangitĩra mathĩna
Ihinda rĩrĩ ngũhe andũ arĩa othe mena tithe kana ngatho ingĩ o ciothe. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno. Nĩũndorete ibata rĩakwa Ngai, thana makoka marũmbũiya. Nĩũnjĩkĩte wega nĩmũkenu ngumanogocio gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumanogocio gũcokerera wega ndĩmũkenu ngumanogocio gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai, gũcira gũcokerera. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata cia Ngai. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũgũcokeria ngatho Mwathani kumana na umithio wa irathimo iria ũmarathimĩte nacio mawĩra-inĩ marĩa marutaga, me ma kwandĩkwo, me ma kwĩyandĩka, me ma biacara, mĩgũnda-inĩ yao, ona kũngĩ kũingĩ Ngai ũmarathimĩte meyonagĩra umithio kuo. Moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngoro ciyũire gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mao mothe. Nĩ monete wĩhokeku waku Ngai tondũ nĩ ũmarathimĩte Mwathani, ona ũkameka wega hamwe na mĩciĩ yao na mawĩra macio marutaga. Tũkũmaiga rĩu moko-inĩ maku mamaiyũirwo nĩ tha, nĩgetha ũrathimage wĩra wa moko mao, ũmongerere nyingĩ ciao cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Yũkia ici rĩu moka nacio kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha ũciamũranie na iria ingĩ ũcitherie ũcirathime, ikĩruta wĩra wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona makĩria, nao wĩtĩkĩre kũmeka wega. Tũrauga thĩinĩ wa Mathayo 7:7, aya Ngai Ithe witũ twamahoera twamatua rathime, makũhoya Ngai ũkamahe, maringaringa mũrango waku nĩ tondũ wa mabataro matiganĩte ũkamahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Rĩrĩa mekũmathia ũthiũ waku Ngai ũkamaririkana na ũkameka wega, nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku na ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Mwathani twakĩmaiga moko-inĩ maku, getha ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere nĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha wĩtĩkĩre kũmaririkana. Arĩa arwaru Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũmahonie, arĩa Mwathani mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa mabataro matiganĩte, magĩkũhoya na magĩgũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũkoragwo ĩriumagara rĩao na icokero rĩao, nao matũũre marĩ arathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nawe nĩũkuona ũrĩa Jesũ agwĩkĩire. Tara irathimo, tara irathimo, kĩmwe gwa kĩmwe. Nawe nĩũkuona ũrĩa Jesũ agwĩkĩire. Tara irathimo.
Ihinda rĩrĩ ngwenda kwendithĩria mothers othe me nyũmba-inĩ ĩno Happy Mother's Day to all. Be blessed na Ngai amũige matukũ maingĩ na mũkoragwo na wendo mũnyitanagĩre maũndũ mothe na ndahoya ciana cianyu cituĩke cia irathimo. Ihinda rĩrĩ ngwenda kũhe brigade maine song of the year ifuatĩtwo nĩ presentation icio ingĩ. Light of God, we are marching. Oh, we are marching. We are marching in the light of God. Marching in the light of God. In the light of God. Marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching. Oh, we are marching. Oh, we are Nani badala yangu. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Midomo yangu ni chafu sana, uichome kwa kala moto uitakase. Uichome kwa kala moto uitakase. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Nisiogope, neno lake Bwana uendapo. Uhubiri neno lake Bwana uendapo. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Aliniambia nisiogope, nilipata ujasiri mwingi kutoka kwake. Nitapata ujasiri mwingi kutoka kwake. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Tutigũikara thĩ, folk song, mũthiĩ na mbere nayo.
Tumahurira iruhi rwega, tumahurira ruhi wega. Aria mena sairi matigwo hau, acengi tuikare thi. Aria mena sairi matigwo hau. Mbele yenyu ni wanabrigedia tayari kuwakariria shairi lenye mada Jitume kwa imani, uhai Yesu atakulinda. lenye mada jitume kwa imani, Uhai Yesu atakulinda. furahia. Na by the way, tukikubali wito wa imani ya kweli, kupigana vita vyema bila hofu moyoni, vita uzima wa milele usilegee kamwe. Jitume kwa imani, uhai Yesu atakulinda. Jitume ewe mtoto, fanya lililo jema, moyo uwe safi, upendo uendelee, popote uendapo Mungu ni nawe. Jitume kwa imani, uhai Yesu atakulinda. Imani ushike, maandiko ya kipekee, lima lisimame. Ingawapo katikati tamaa, ingawapo hali, jitume kwa imani, uhai Yesu atakulinda. Maulana atatuongoza hatua kwa hatua, ongozi ya kwenda wema kwa nguvu na uwezo wake. Tusimame kwa maisha ya kipekee, jitume kwa imani, uhai Yesu atakulinda. Mahurira iruhi rwega. Nĩngwĩta arĩa mena poem nao moke. Arĩa mena poem njĩkĩra igũka. In front of you is St. Max McCoy, ready and happy to present for you a poem entitled So sit back, relax and enjoy, and don't forget to put a banana smile. Ciana icio ruhi rwega. Ihinda rĩrĩ nĩngwĩta arĩa mena spoken words metĩkĩre moke.
Ladies and gentlemen, boys and girls, in front of you is Mkui Brigade, ready to present spoken words. Sit back, relax, and don't forget to put a banana smile. Impossible, impossible walisema, wakipima ndoto zangu kwa macho yao. They drew lines on the road, wakasema ndipo mwisho. So when the words say huwezi, I answer softly, nitajaribu kwa sababu leo ni impossible. Kesho nitajituma nitakuwa possible. Impossible ni neno linalopenda kukaa kwa midomo ya watu waliochoka. But I was built for the climb. Nilizaliwa kwa moto wa kujaribu tena, hata wakati nje inaonekana giza. Isa najituma, hawakujua moyo wangu sikia kelele za hofu. I carry feel like breath. Kila hatua ni prayer kimya kimya. Kila kuanguka ni somo, si mwisho. Imagine maneno ya hofu haiwezi nitisha. Nafuata Emila na Sagod aliingia kaburini. Na that day akajitokeza ni kama ametoka job. Usilose hope, cause kuna salvation na free. Jitume, acha kufeel hated. Thank you. Idarire nario neguhe teachers othe nigetha meke presentation ya teachers. Aya mahana mwathani wao aya matioe kuhotwo ni taki aya mahana mwathani wao aya matioe kuhotwo ni taki ithuĩ tũhana mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki. Studio twĩkĩrĩre irwĩmbo. Ngai nĩ ndanakũhoya indo nyingĩ tondũ wa wĩhokeku waku ũkahe no ũmũthĩ ndoka kuga nĩ wega nĩ ũndũ tu wa kwĩya ũgima wa mwĩrĩ nĩnyonete ũrĩa mũrimũ ũngĩka nĩũninĩte ndũmakukuhĩrĩirie ona ngono kinyarira indo ciao ngamenya no thatu ũnjiguĩrĩire korwo nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathĩnja ũkĩheya gũkĩheyo ndakũhe na tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tigongona rĩa ngatho ũmũthĩ ũrĩ muoyo no ũrahia atĩ ndũrĩ wakoma thibitarĩ atĩ ndũrĩ waingĩra thieta ũthĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakori nĩ kwĩmenyerera ũĩ kana nĩ gũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ o mũthenya ririkanaga wetha andũ no maraciarwo na magakua korwo nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathĩnja ũngĩheya gũkĩheyo ndakũhe na tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tigongona rĩa ngatho wĩraga Ngai atĩa rĩrĩa wethamba wehumba warũgama gĩcicio-inĩ ona ciĩga ciaku ciothe no ng'ima na ndũrĩ na handũ haragũtura ngũrani yaku ĩciragia wĩra na ya matũragia ndawa mĩhuko macenjagia thibitarĩ nerĩa ingĩ na nũkĩrĩ na mwĩrĩ ũkĩrwara korwo nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathĩnja ũngĩheya gũkĩheyo ndakũhe na tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tigongona rĩa ngatho
mbere ya maũndũ macio rahoya macio magũtangĩtio kaga thayũ hamba wĩnogore uge nĩ wega tondũ no mbeca ũtarĩ na nĩũkuona nĩkĩ kĩgora gũkĩra mũrimũ nĩ ũrĩ weka harambĩ ya ndwari nĩkĩ gĩthoni gũkĩra mũrimũ mũndũ ũtarĩte nĩ atĩa korwo nĩ athĩnjagĩrwo ndathĩnja ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe na tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tu igongona rĩa ngatho korwo nĩ athĩnjagĩrwo ndathĩnja ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe na tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Tumahũrĩre makobi wega. Ihinda rĩrĩ ngũhe Teacher Esther kanya atwĩre ithuĩ ũhoro wĩgiĩ brigade. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Nderwo njuke njarie ũhoro wa brigade. O toguo mũrona la ihinda rĩhĩtũkĩte rĩa mwaka wathirire. Ngwĩciria manĩrĩra kuma mweri wa ĩtatũ nginya mweri wa ĩnana gũtirĩ kiumia gĩtagwetagwo ũhoro wa brigade. Na Ngai agĩtũteithia ti kwambia twambagia brigade mũkũi tondũ yarĩ o kuo tukihota kuriukia gikundi kiu kia brigade na tugitwara ciana ici murona ciina uniform na ngime macukuru-ini tondu riri ni ihinda ria cukuru magithie na makiamurwo tukera Ngai ni wega ni tondu ni atuhotithirie gukinya hau tukinyite ona ni atuhotithitie kuma Januari ati riria turetire ciana ici twiharirie ni undu wa muthenya wa umuthi gutire ona kamwe karia gatari cukuru karagire guka uguo ningi muhoya ta aciari mumahurire ruhi mahurire iruhi tugacoka tukagia na gikundi kingi acio matari na uniform tarugamai acio matari na uniform na wacio tukoretwo tukiambiriria nao uhoro wigie brigade uguo ni kuga atiriri mwaka uyu onaguo twina gikundi kiu na angi mainukire me Sunday school ni undu wa itumi itiganite gia gutwara brigade mweri cio twerwo wena na gatagati-ini ni tugakona gikundi gia gutwara mutigituhurire irui na twire Ngai ni wega ikarai thi na twire Ngai ni wega ni tondu undu wothe mwega ungiambiririo ni uri bara nyingi na ni uri maundu maingi no tondu ni undu mwega Ngai ni atumaga undu ucio uhinge riu ni gukire na maundu maria maragitwarana na uhoro ucio ni ukuona mwana ucio ekirite ngofia ni ekirite tai ni ekirite nguo ekirite ona kiratu na thogithi ciina rebo ya brigade kiratu gitire na rebo no indo icio ingi ciothe cina rebo ya brigade tai bei yayo ngofia ina bei yayo nguo ina bei yayo na uguo mwana ucio ekirite gutire mwana withi wa 5,000 na ni tugucokeria Ngai ngatho ati hindi ria tuigire last year ati ni turatwara ciana kwamurwo angi matiari no hoti no ni kuri na gikundi kianyu among you inyue muikarite thi mwarugamire na ciana icio na mukiuga ni tukugurira mwana omwe ngofia ukiruta ngiri yaku ikigura ngofia ni tugutumira mwana nguo ukiruta mbia ciaku igitumira mwana ucio nguo no rekei ndimwire ciana ici gutire mwana uwi uria waguriirwo no uria utaguriirwo tondu moe ni aciari o mekire atia magurire uguo na riu mwaka uyu ni tukuhoya muno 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 twinyihitie hamwe na arutani acio muona haha ati twakinya ni kugurira ciana icio kiria kiagiriire mwana uria utari no hoti umunyitirire na kiria wina kio
na Ngai nĩ egũkũrathima. Tũrakĩhoya Ngai atĩrĩrĩ, mweri wa 8 ũgĩgakinya, aciari nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ. Nĩ ũkũigua kiumia kĩmwe nĩ kwanĩrĩrwo haha, nĩ tũrathi gwĩka practice na tũtimĩkagĩra gũkũ, ya gũkũ nĩ ta tũrĩkĩtie, nĩ kũrĩ kũrĩa tũthiaga nĩgetha tũkanyitana na brigade ĩrĩa ĩngĩ ya diocese, tũgeka practice na drills iria ciagĩrĩire. Gwagĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ, mwana waku akwĩre ega cũcũ kana mwana waku rĩ, na githĩ ndũgakĩmũrekereria? Na kũmũrekereria rĩ, nĩ kũmũrekereria na mũhuko, ũgakĩmũhe ranji na ũgakĩmũhe mambathi nĩgetha tũgakĩhota gũthiĩ rũgendo rũu tũrĩ ngwatanĩro. Niĩ ndirĩ na ũndũ mũnene ingiuga, no ngiugire Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, nĩ gũtũma kĩama kĩa brigade kĩriũke kĩna ũrugarĩ na nĩ gĩgũthiĩ kũnene kĩrĩ na ũrugarĩ. Nĩ mũrona harĩ na arutani erĩ, rũgamai arutani arĩa mwĩna uniform, mũrutani wothe wĩna uniform, hena wa Faith na hena teacher Ann, acio mũrona agatagatĩ ũguo, mwarimũ Beatrice na mwarimũ Karen, oya guoko na igũrũ, ĩyo nĩyo uniform ya arimũ. Ona niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrũgama haha tondũ ndĩroiga ndĩ wa brigade njĩkĩrĩte uniform ĩyo. No rĩu mwaka ũyũ tũgathiĩ mwarimũ ũtarĩ uniform, tũkĩrũgama kinya mweri wa 9 ithuothe tũgakorwo na uniform ya brigade, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ Ngai nĩ egũtũhotithia. Na wacio angĩ me gatagatĩ nĩ arĩa makĩambirie tene, na teacher George wĩ ũmwe wa arĩa mamũrirwo. No nĩ mũrakĩmenya ya aciari aya marũgamĩte no ĩhote kwaramio hanini, no ya mũthuri no ĩkĩaramio. Mũbuto wakuhĩha githĩ ndwakuhĩha? Nĩkĩo teacher George atarĩ nayo. So ikarai thĩ arutani, nĩ tũkũhoya Ngai atũkinyanĩrie mũthenya ũcio tũgakĩamũrwo ithuothe twĩkĩrĩte nguo ya brigade. Ndĩraria ũguo tondũ rĩrĩ, arutani a Sunday school no arutani a brigade na no arutani a teens. Ngakĩmũhoya ihoya rĩmwe, we angĩkorwo nĩwe gũthoma gĩthũngũ, angĩkorwo nĩwe gũthoma, no hote kũrũgama ũguo ndũgamĩte haha warĩrie ciana, na nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota angĩenda. Tafadhali nĩ tũretia arutani thĩinĩ wa children's department yothe nĩgetha mũke tũrute ciana njĩra ĩrĩa itakoimayo ona ciakũra. Aya nĩo mũkona makĩhunjia, aya nĩo kanitha wa rũciũ, rekei mũke tũmarute. Thĩinĩ wa gĩthũngũ nĩ tuonire arutani erĩ, tũtikĩhũrĩre Ngai rũĩ, nĩ tuonire arutani erĩ na nĩ atumia na kamwe nĩ kairĩtu. Rĩu haha nĩ tũrakĩenda mũhĩrĩga wa Iburahĩmu ũnyitĩrĩre teacher George na teacher Kũng'ũ ũrĩa tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo we wĩ mũthuri kana mwanake ũngĩigua no ũhote gwĩka ũguo acio mekaga. Ngai wa muoyo akũrathime ũgĩũka na gwĩke wega. Rĩu tũrakĩrũgama twĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ gũkĩrĩ na maũndũ marĩa department ĩrakĩendwo. Bendera ĩno nĩ ĩrĩa yarĩ ngũrũ ya hĩndĩ ĩyo na nĩ tũrendwo bendera ngũrũ. Na thĩinĩ wa diocese bendera ciothe ciũkaga 10,000. Ũguo nĩ tũkwenda kũnyitĩrĩrwo mũno mũno nĩ inyuĩ na njĩra ya mwanya nĩgetha tũhote gũtwarithia gĩkundi gĩkĩ na mbere. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ngwĩta teacher George. George ũka nĩgetha warĩrie andũ aya matũhe indo nĩgetha tũhote kũrũgama. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nderwo njũke njĩtie indo tondũ wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka hatarĩ na mbeca. Wĩra ũyũ ndũngĩthiĩ haraya hatarĩ na indo icio ciragwetererio. Thank you mama. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Nĩ mũgĩkenete mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũthenya wanyu na nokĩo wona ndarĩkania na arutani a Sunday school na ndarĩkania nao atumia inyuothe tware raini haha nĩgetha tũkĩrehe tũihũrie gĩkabũ gĩkĩ ti kanene no kanini ũra twakaihũria tweherie gaka. Athuri mwĩ hau mũrĩega, naigua base mũrĩega athuri, mũrĩega athuri. Haya, koguo arimũ ukai mũkĩrĩa mũndũ ena kĩo mwĩkĩre haha
Ukai tara irathimo kimwe gwa kimwe na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Karibu sana. Ukai kirai arimũ ukai mwĩkĩre tukĩrĩkia na arimũ atumia ukai rĩu na inyuĩ. Tara irathimo ngira ikombe-inĩ rĩaku mũthithũ-inĩ waku na nĩgetha ũtũrehere kĩrĩa Ngai agũthagathĩte nakĩo. Ukai atumia karibu. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you very much. Ukai atumia ndona nĩmanjia kũrũgama. Ukai amaitũ. Ukai tara irathimo kimwe gwa kimwe na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Thank you maitũ. Twĩkĩrĩrei. Ukai umai mĩena yothe nigetha tuihũrie handũ haha. Ukai karibu. Thank you. Okay. Karibu kirai. Ukai no nĩ kũrĩ andũ tũrahete marũa acio nao nĩ megũka kahinda kao arĩa tũrahete marũa. Nĩ mũgũka. Karibuni. Hena kamweke kanyu. Ukai thank you mũrĩ aingĩ. Thank you nĩ kũnyitĩrĩra brigade itũ. Nĩ kũmĩarahũra tũmĩarahũrĩte na Ngai nĩ amĩkĩte wega. Na tũgũi tũkĩmĩarahũraga na Ngai wamuonia kũmwĩka wega. Ngai amũrathime na muongerere ingĩ nyingĩ getha muonage cia gũtungata brigade na ikundi iria ingĩ na mona kwanyu gũtikanage kĩndũ. Mũtikanage kĩndũ. Ũkĩruta kĩu ũraruta ũrũgamie ihoya wĩkĩraga Ngai agwĩke wega na eke mũciĩ waku wega. Thank you atumia. Thank you very much. Rĩu acio nĩ marĩkia ũguo. Thank you very much. Rĩu athuri ukai na inyuĩ nigetha tuongerere haha. Nĩ hatigio hanini. Ukai athuri na inyuĩ. Athuri me mĩhuko mĩingĩ. Ukai karibu. Ndona nĩmanjia kũrũgama. Thank you. Ukai athuri. Ukai tara irathimo nigetha Ngai amũrathime. Ndĩraririkanio atĩ nĩ kũrĩ na anake athuri na anake koguo na atumia na airĩtu. Hau nĩho ngĩokĩra. Angĩkorwo hena airĩtu matigwo hau thĩ onao no tũgũkĩenda nao magĩũke. Karibuni. Thank you. Kirai hau. Thank you. Ngai nĩ ekũmũrathima na amwĩke wega. Thank you. Karibu. Athuri ukai na anake. Thank you mwalimu. Karibuni. Thank you Garana. Karibu. Thank you very much. Kirai. Thank you very much. Nĩ kũrĩ andũ tũrahete marũa me arata a brigade na nĩ kamweke kanyu rĩu ukai na inyuĩ nigetha mũtũrehere. Ukai arĩa tũrahete marũa. Karibu. Manjia gũka itha maitha gĩũke. Ona Mose we mũrata wa Sunday school gĩũke kĩra haha. Thank you Mose. Ya maitho nawe kĩra hau. Thank you very much. Acio angĩ mũndũ wĩna marũa tũrahete nyina wa Njeri ukai nĩ mambia gũka. Karibu. No gwĩkĩra tũgwĩkĩra. We nĩwe ũthagathagĩire Sunday brigade kĩrĩa wĩna kĩo na nowe ũtuĩte matua macio. Kuo Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Tũtiragweta. Thairũ wa kũng'o nake nĩ atũmana na rĩrĩa hau ndirikana ithe wa Cero nake nĩ ekũtũmanĩte nake Ngai amũrathime. Thank you Robert. Thank you. Ukai. Thank you. Karibu sana. Kirai oro hau. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Thank you Wakang'ethe nawe ũrĩ o hau. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ twahingĩrĩria. Aya, wana twakinya hau nĩ kũrĩ officers a brigade na inyuĩ tokai mwonje ũrĩa mũkwendaga. Tuone ũrĩa nao officer nao marenda gũtwĩra. Ndũĩ nĩ thigari cia our Jesus Christ.
Nenjũĩ nĩgetha mũrehe indo cianyu, nao macirehaga na style ĩngĩ. Mena uniform, karibuni. Okay. Thank you. Ona ũrĩa mekũmatch wega. Thank you. Good. Thank you. Karibu, karibu, karibu. Nĩ kũrĩ kaũndũ mũkwenda kuga? Hello, kanitha mũrĩega? Nĩ niĩ ndera andũ a mandehe because I'm a brigadier. Niĩ ndamũrirwo brigade in the year 2005. So I want to motivate the young and the old. You join the brigade and then to work for kũrutĩra Ngai wĩra wa Ngai ti wa ũkombo. So I've got something here small. Tũkũnyitanĩra ithuothe tũkine Teacher George, even Sikapo. Yes. Yeah. Yeah. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Thank you. Onawe nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kĩheo kĩu. Ngai wa gwĩke wega. Thank you mũno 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 nĩ ũndũ wa wĩra mwega mwaruta. Ici nĩ cigũtwara handũ hanene. Awachea. Ndĩrwo akĩona wĩra no ũranyitĩrĩrwo. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sote, tubarikiwe, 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 tubariki sana. Mwathani amũrathime. Kanya gaka ngwenda kũnyita kwa yogeni matũinĩre rwĩmbo number 72 mabuku marĩa merũ na marĩa makũrũ nĩ page number 58 na rwĩmbo rũrũ nĩ rwa kũnyita mũhunjia ũgeni na no ruo tũkũhotha naruo. Karibu.
Rekei tuikare thĩ. Kanitha, Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrona mathaa no mathiangĩte, no nĩ tũkwenda mũno kwĩhoya mũtũrekere, nĩ tondũ ciana no mũhaka cingĩka ũrĩa tũcirutĩte, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmũhe gĩkindĩrio, na nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka ga kũrũgama mbere yanyu. Ti niĩ njagĩrĩirwo mũno, gĩkundi kĩu gĩa thande na teens na brigade kĩna andũ aingĩ mũno mangĩrũgama, no makĩnjorota makiuga nĩ niĩ ngarũgama, na ngĩkĩra Ngai nĩ wega. Njokerie mũtungatĩri witũ ngatho, ngwĩciria nĩ igũkinyio nĩ Leader Paul, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa erirwo nĩ niĩ ngũrũgama thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ na thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ, ndaregire, nĩ etĩkĩrire mena kĩama gĩa kanitha mamũkĩre ngatho citũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria arutani ngatho, o toguo ngugĩte, nĩ atĩ arutani acio nĩ mararuta wĩra mũnene mũno, rĩngĩ magoka na mbura nene kiuraga, tondũ nĩ twĩrire ciana ciũke no mũhaka moke, na magoka kũruta ciana icio. Ngakĩra Ngai wa muoyo amarathime, magĩtiga mĩciĩ yao, Ngai akamarorera. Ndĩkiuge mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩ honoketio nĩ Mwathani, nĩ anjikarĩtie na akahe wega wake, ona akahe ũtugi wake ũrĩa ũtangĩgereka. Ngamuona ikĩro nyingĩ, andoreire maũndũ makwa mothe, na ngona no arathiĩ na mbere akĩnjĩkaga wega, na ngagĩa na hinya wa ngoro wa kuga Jesu nĩ ekaga, Jesu nĩ ekaga, Jesu nĩ ekaga. Ũguo nĩ ndĩ na hinya mwerũ wa kuga atĩ Ngai witũ nĩ andoreire mũciĩ wakwa, akandorera mũthuri wakwa ũrĩa tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ njũĩ nĩ aratuona, tondũ ona e mũciĩ ena hinya wa gũkĩra na agathiĩ na akerorera. Nena hinya wa Ngai tondũ nĩ aimagaraga na agacoka. No rĩu ũmũthĩ agakĩremererwo nĩ tondũ treatment ya ira ĩgakorwo ĩmũhũrĩte mwĩrĩ akaremwo nĩ gũka. No ũrĩa nĩ kũrĩ nĩ atĩ ena ũcamba wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo nĩ tũthomeirwo nĩ ciana, o toguo mathomire thĩinĩ wa mathomo merĩ, matũthomera kuma ibuku rĩa Zefania. Zefania ĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ, na kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ gĩa Zefania kĩna chapters 3, no ũhoro wa kũrigĩrĩria ũrĩa ũratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Zefania, mũrango ũcio wa 3 na kamũhari ga 15. Kĩambĩtie kuma mũhari wa 13, na mũnjĩtĩkĩrie tuhingũre tondũ Bible ĩno yakwa nĩ Bible nene, na ĩratwĩra o ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩu kĩngĩ gĩkugaga. Thĩinĩ wa mũrango wa 3, mũhari wa 13 ũraria ũhoro mwega ũrĩa Ngai witũ aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No gũkorwo Ngai witũ nĩ arona nĩ tũthĩnĩkĩte, Ngai witũ nĩ arona ciũria iria tũthiĩte tũkĩyũragia, ciũria cia mũtũrĩre, ciũria cia mawega tũcemanĩtie namo, ciũria cia maũndũ moru tũcemanĩtie namo, ciũria cia bũrũri ũrĩa tũraikara, na ciũria cia thĩ ĩrĩa yothe ĩtũrigicĩirie. Nĩ mũraiguire kũrerirwo ciana ihũrwo, ũcio nĩ bũrũri ũtũriganĩtie naguo haha. Ithuothe nĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe maratũkora rĩ, tũgwĩka atĩa? Ngai witũ nĩ aratwarĩria na mũhari ũcio wa 14, akoiga atĩrĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, ina rwĩmbo, onawe Isiraeli rĩ, anĩrĩra mũno, onawe mwarĩ wa Jerusalem, canjamũka na ũkene na ngoro yaku yothe. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twĩrwo twanĩrĩre na tũcanjamũke na tũkene kĩonekete thĩinĩ wa mũhari wa 15.
Jehova nĩ akuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma cira waku. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Kanitha Mwathani akumio. Ona warega kuga ameni. Kiugo nĩ atĩ Jehova wona werira mehia maku nĩ egũkuohera mehia macio maku na atũme ngoro yaku ĩcanjamũke. Nacio thũ ciaku nĩ acithinĩkanĩtie. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũndũ gũkorwo ena thũ. Hĩndĩ ĩmwe mũbishofu witũ ũrĩa twĩ nake ihinda rĩrĩ, he hĩndĩ ahunjirie na agĩikia kanyamũ aragia ũhoro wa thũ. Akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ kaba ũmenyithie thũ ciakwa gũkĩra menye arata akwa. Nĩ tondũ mũrata wakwa rĩ no anjĩke wega. Nĩ tondũ mũrata wakwa rĩ anjĩciragĩria maũndũ mega, maũndũ ma thayũ. No thũ ĩyo we ũtoĩ. Akĩra Mwathani atĩrĩrĩ, menyithia kũmenya thũ ciakwa. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩakwa ndigũkũhoera mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũmenye thũ ciaku. Nĩ tondũ Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, wona waikara thĩinĩ wake rĩ, nake ikare thĩinĩ waku rĩ, thũ icio nĩ gũcinina egũcinina. No wone thũ arĩ mũndũ. No wone thũ arĩ wacikũ. No thũ nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Gwĩ thũ cia mũtũrĩre ũrĩa tũrathiĩ tũgĩcemanagia nacio, ũkaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, ũkarora rũthingo-inĩ ũkarigwo gwĩka atĩa. Ĩyo nĩ thũ ĩmwe ĩrĩa Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa mĩarahũko ya ũmũthĩ, atĩ wona tũikara thĩ tũtigacoka kuona thũ icio cia mũtũrĩre rĩngĩ. Thĩinĩ wa mũhari wa 16 koiga mũthenya ũcio Jerusalem nĩ gũkerwo atĩrĩ, menya ũkanetigĩra. Onarĩo Zayuni rĩrwo atĩrĩrĩ, menya ũkanaregeria moko maku. Rĩmwe nĩ tũragwo nĩ hinya, ũkaigua ngoro yaku nĩ yathinĩkana, ngoro yaku nĩ yagĩa na thĩna, ona ũkĩhonokete ũkoria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraruta wũira ndĩ nyina wa cikũ njuge atĩa na maũndũ marĩa ngoretwo ndĩ namo. No Ngai agakũmĩrĩria mĩarahũko ya ũmũthĩ, agakwĩra ndũkaregerie moko maku, ndũkareke ngoro yaku yũrwo nĩ hinya, ndũkareke hinya waku wa ngoro ũiywo nĩ mũcukani. Amen. Ndũkareke hinya waku wa ngoro ũthiĩ kũrĩ arĩa matetĩkĩtie. Na hinya wa ngoro ũraga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wacikũ ndĩ na marĩa ndĩ namo ndacemania nawe rĩ, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩruta na ndingĩigua ũhoro wa Mwathani agocwo. Ndingĩgĩa na gĩthithi gĩa gũkenga ta atumia acio moimire na kũrĩa Jesũ athikĩtwo thĩinĩ wa ithomo rĩa kerĩ. Rĩrĩa makorire Jesũ ndarĩ mungu-inĩ, ithithi ciao igĩtuka. Nĩ tondũ nĩ matwaranĩte na Jesũ. Ithuĩ ona tũkĩrĩega atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta wũira nĩ ũkenaga na ũgacanjamũka na ũkagĩa na hinya wa ngoro. Acio matwaranĩte na Jesũ o mũthenya gũgatuka menake, akamaringĩra ciama, akamariũkĩria arĩa makuĩte, ona akamahe mĩgate makarĩa makaigania mahũtĩte na magatigia. No ithuĩ tũtirĩ twacemania, tũcemanagia na Jesũ ũcio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na kwĩrĩgĩrĩra atĩ thutha wa muoyo ũyũ nĩ harĩa tũgatũrania nake. Twerwo atĩrĩrĩ mũhari wa 16, menya ũkaregeria moko maku, menya ngoro yaku ĩkaiywo nĩ ngoma. Hĩndĩ ĩrĩa twacemania nawe hau nĩho nyuma. Handũ ha tũheane wũira wa gatũrũme ũrĩa ũrutagwo nĩ andũ arĩa metĩkĩtie, ũrĩa ũrutagwo nĩ ngoro ĩrĩa ĩhokete Ngai. Ithuĩ tũracemania tũkaria maũndũ marĩa tũcemanĩtie namo, tũkagocithia ngoma, Ngai akagwo ho, ũhoro wa mathĩna ũgatake charge thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa ũmwe witũ, wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ona ũmwe witũ ũratũthikĩrĩria. Rekei twacemania tukaragia cio horo wa Ngai ũrĩa twĩkĩte maũndũ manene, ũrĩa twĩkĩire, ona wakorwo nĩ kaũndũ kanini mũno, atĩ no uge atĩrĩrĩ, Mwathani nginyithirie magũrũ makwa na ndahota gũkinyũkia. Mwathani ndĩna muoyo, o toguo arutani a Sunday school matwĩra atĩ we ũririkane kwĩna andũ matũragia ndawa
muhuko na ti Ngai mekite uru no gucemania na tho ya muturire no we handu ha ukorwo kiraha wega wa Ngai na nduri na ndawa icio muhuko ucemanagia na andu ukamahe cio ciongi. Haleluya. Ucio ni muturire wa guku thi. Njemanagia nawe no ndi na ndawa muhuko na Ngai ni anjikite wega handu ha njarie cia Ngai ucio njikite wega ngari uhoro wa maundu ma thi no. Mwathani arotuteithia muthenya wa umuthi ati tuikarage tuiguite tutigaikare ta andu acio mathiaga itura ria Emau na macemania na Jesu matiamumenyire ona maturite nake ni tondu ngoro ciao ni ciari thiru ni undu ni mona Jesu ni akua ni merwo ni atumia ndari mungu-ini riu marigwo kuma hau ri tugwika atia. Mwathani aroturirikana wa miarauko ya umuthi tumunengere mirigo itu na wana twamunengera mirigo itu ri tukagia na githithi gia gukena tukeraga Ngai hingo ciothe haha nie tinie we niwe ki niwe ukundongoria. Muhari wa 17 Jehova Ngai waku ari thiini waku. Mutingitwarana na Ngai tutingithie hamwe karugendo na Ngai atari thiini waku. Owe uria wa uhoti wa kuhonokagia ni ari gukenagira na agutherie ngoro na agukirire ni undu wa uria akwendete muno. Ngai atwaranaga na ithuĩ ni tondu ni atwendete na mwitikie mundu ni oragwo ni kirigiriro. Umuthi uyu turaigua na hau ucio ni anyua ndawa ni akua muturire wake ugakinya muthia. Tukaigua matura-ini maitu ucio nake ni oyo mukanda ni eka atia ni eita niki ni kwaga Ngai thiini wake ugakorwo nduri na thiini na ugakorwo nduri na Ngai thiini waku ona wi nake ukaga kirigiriro. Mwathani arotuteithia miarauko ya umuthi tugie na kirigiriro thiini wa Ngai tukamenya maria turacemania namo. Ta ithu atumia uguo twerwo muthenya wa atumia ni uyu rimwe ni kwihaga andu aya mivuto magatuonia uru na wageria gucaria kahiu ugakora uracaria kahiu na geki ge guoko haria kuigiriire kibiriti uragicaria ukoria ciana atiriri thimu yakwa njigire ku kibiriti kiha ni tondu wa maria ucemanitie naki namo. Rekei wega wa Ngai uingire thiini wa meciria maitu tondu riria ukona wacaria kibiriti ki moko riria ngona ndacaria kahiu ke moko kana ngoria thimu iha coka kanyumba gaku kana thiini wite Ngai ni tondu hindi yo meciria ni mambia gwika atia ni mambia kuhingicana. Mwathani arogituteithia na wandu aya twendete muno amivuto nao magituhe peace. Request iria nene tungika na ni njui ni gukinyira athuri ona aria matari guku ni ati tuheane thayu thiini wa cikaro citu ona we he muthuri ucio thayu tondu wakimuimithia thayu ri ena hinya gugukira egukuringa ngundi uingire rungu rwa riri wina ruo no we ndari na ki ndari na ruo rwa mwiri tondu matiguaga ruo githe tiwe gukugutha no ndukuigua we ni ekuigua ruo we ni ukuigua ruo no we ndegukigua ki ruo aya gukuiguithia ruo na ngundi akuringe ya kanua kiugo kioima kanua ka muthuri ucio kirurumuke ngoro yaku wiki cigana wiki 2 ni tondu wa kiugo kiria akuringa nakio kurwaga gutuika uguo thiini wa micii itu tondu riria maundu mau moneka niguo uraigua muthuri ni oya mukanda ni eka atia ni eita ni ukaigua mwana ucio ni oya ndawa eka atia anyua ni tondu wa ki ni tondu wa kwagithio thayu mundu ona uria ungi. Jehova aroiga ari thiini witu Jehova ikara thiini witu maundu manene ni mekuoneka. Ningacokaniriria andu aku aria mena kieha ni undu wa ciathi iria njathane. Ciathi iria njathane ni ikiri mutino tondu twakorwo twi giathi nawe na muhuko wakwa nduri kindu ngoro yakwa ni gukena ngoro yakwa ni gukena. Ngai aratwira atiriri ciathi icio twathanaga ni egutwathanira na tutigukorwo na kieha ringi tugukorwo na gikeno na ndimwire atiriri gikeno gutire mundu caragirio ni mundu ucio ungi. We nowe tu ungicariria gikeno giaku nie no nie ngicariria gikeno giakwa nigetha ona ndina maria ndiragerera
ukanyonaga ukarigwo riu uyu kateciragia tondu niwe makwa muno gukira maku riu uyu ri na mari aragerera ri kai hihi akoragwo ahana atia no tinie nduraga tuine rwimbo ruu riu tinie nduraga ni Jesu ari thiini wakwa nima tinie nduraga ni Jesu ani wakwa atiriri ihinda riu ri ningeheria hari andu othe aria makunyariraga Ngai nioiga wakorwo ina kindu kirakunyarira njugire to mundu ona kindu kirakunyarira nake mundu uria uguthua ndimuhonokie ithuothe gutire mundu utari na undu wake uria uratuma thue wakorwo nduri naguo ira Ngai ni wega no undu ucio ugutuma thue ri Jehova aroiga atiriri ni egutuhonokia twi bururi-ini tutaramenya 2027 uria gugakorwo kuhana no twehoka Ngai twetana na iguru twi thiini wa Ngai nake ari thiini witu mwaka wa 2027 ndugukorwo wina thina ni tondu twina Ngai uria turora Ngai uria turoraga mwathani arogituteithia mwathani arotuiguira tha rugendo ruru turathie rukorwo ni rugendo rwa thayu rukorwo ni rugendo rwa gikeno ona twacemania na maundu maria mothe tugucemania namo maitho maitu makona Ngai maitho maitu makona Jesu uria uguka guturuta maundu-ini macio ndikiririe na kuga atiriri mehia tu nomo mangituma tukaga muoyo wa tene na tene na ithuothe guku gutire mundu utoi mehia niki na githe ithuothe tutiwe mathani 10 ni twi mathani 10 ni twi maria twagirirwo ria mbere ria keri ria gatatu na ria kana ni uria wagirirwo ni gukorwo gikira Ngai waku na kuma ria gatano guthie na kurikia ria 10 ni uria twagirirwo ni gukorwo tugikana nie nawe maundu macio wona twameka maria ma Ngai twike Ngai uria arenda maria ma andu tuikaranie na muikaranirie wina thayu muikaranirie wina utari na ngui mundu na uria ungi ona utari na kumenana ona utari na kunyararana ona utari na gwiciragia atiriri nie ndi mwega gukira nyina aciku wona twahingia mathani mau 10 Ngai ni eguturora na uthio wake Ngai ni eguturora na ritho ria tha na Ngai ni egutwakira micii iria tungiciria ni miharaganu warora na thutha kuria umite the Bible says our tomorrow rucio rwitu ni rwega gukira ki muthenya wa muthi na matuko maria mekite atia mahitukite no rucio ru rukwagirio ni nie nawe twaikara muikaranirie uria Jehova ekuga ni gukiri na rita ria gukirira mehia ndarikia kwaria githomo gia githungu ndarumirirwo ni kana ga cukuru kanjuria atiriri mwarimu nie ni njugaga ni ndiriraga mehia ni njugaga sorry ndoiga sorry kana kanini muno na ngarigwo atiriri ni ndireka undu uria wagiriire ndakera atiriri kuga sorry ni kwirira mehia na ukoiga sorry kuri ucio wahitiria no kera Ngai ndekera kanjuria mundu amenyaga atia koima na uhoro mundu amenyaga atia ni arekerwo mehia ni Ngai ndagacokerio uria ngukwira muthenya wa umuthi ni ugiaga na thayu wa ngoro ni ugiaga na kwirira ni ugiaga na kiundu kingi kiumaga na kuu thiini gia kuga na Ngai wakwa ni ajui ukumenya atia Ngai waku ni akui ukumenya atia wina thayu wa na thiini wathi ukiumburaga Jesu ni mwathani Ngai witu agituteithie tugitigane na mehia na twamatwara mutharaba-ini ri twire Ngai aturekere ri ndukoime na moho mutharaba-ini umatige hau mutharaba-ini uthie rugendo ngoro yaku itari kindu ikuite naho ha maundu maria twerwo mau maturituhagira mau Ngai aroiga ni agatuma tukenereruke ri mothe mathia mutharaba-ini mathina maitu mothe ni tugaga ni twamaikia mutharaba-ini wake wa Kristo githe tiguo tugaga
riria mutungatiri ni tumaikagia mutharabaini wa Kristo agatwira na agatwira Ngai ni amoya no indi ni kuri amaitu ndi umwe wao tondu nani ndi mundu ati riria ndatwara maundu makwa mutharabaini wa Jesu moima kamurigo kangu kanene muno muno nguga ni ndatwara no ngiuma ho ni ndamakua. Ngai witu arogituteithia twatwara maundu maitu mutharabaini wa Jesu tukamatiga hau Jesu agaturutira wira. Mwathani arogocwo. Wa muico na tiguo munini muno tondu ni munene gukira macio mangitwaria. Wona thiini wa ibuku tikuririkana ni ririku no ni heritwo atiriri ihitia riria inene muno ni gutuma roho wa Ngai aigue uru na roho cio mutheru wa Ngai wa muiguithia uru ona ungika ati ndungiona kurekerwo. That is a sin that God you never forgive. Ngai ndagakurekera. Rekei tutikaiguithie roho wa Ngai uru nigetha hindi iria yothe twakorwo twina maundu maitu Ngai ni utatu mutheru twathie mbere ya Ngai roho mutheru ndakoimburagia atiriri uyu arekire uru akimenyaga ni uru. Uguo niguo kuiguithia roho wa Ngai uru noguo nikuo kuhitiria roho wa Ngai. Mwathani arogituteithia thiini wa ngoro citu twerira mehia tugatigana na mehia twanengera Ngai mirigo itu tugatigana nayo Ngai agatukuira. Muhari wa muico ekoiga atiriri uguo niguo Jehova ekuga. Nie ti ni ndoiga ni Mwathani weka atia ni Mwathani weka atia ndumbure na kanua gaku ni Mwathani weka atia ni Mwathani woiga agituteithie muno muno nigetha tuhote kurikia rugendo twinake rugendo ruria we waigire na ukirira maithori maingi muno makwirira mehia. Maithori mau matikana guthekerere makiuranagia atiriri uyu araririo niki na mehia niwe urekaga atia urekaga. Reke maithori maria twaririre hindi iria twetikia Ngai maithori maria we uriragira Ngai hindi iria uramwira uria wothe urenda matikanatuike matuhu magatuika magututeithia thiini wa muturire uria tugutura. Rugamai tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nituoka maguru-ini maku ringi ni tondu nitukuhoire kuma riria tuingirire thiini wa nyumba ino yaku tutikoimie uguo tuhu na ni thengio Ngai witu wa muoyo ni tondu ni watwariria na kiugo giaku kinene muno watwira tukwihoke na tutigane na mehia watwira tukunengere mehia maitu na tutikamakue ringi watwira ni uguikara thiini witu na ithu tuikare thiini waku iguru ritu ria gukwihoka na ni ugutuma ngoro citu icanjamuke na ikene. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku na arĩa matarĩ kuo Baba tukinyirie meririria ma ngoro citũ kũrĩ na marĩa tũgũtarĩrĩirie Mwathani tondũ nĩ tũkũnengerire ithuĩ tũtikũinũka namo na tũtikũmakua rĩngĩ. Tũkwenda Ngai witũ tũkuĩre mĩciĩ, tũkwenda Ngai ithe witũ tũkuĩre ciana, tũkwenda tũkuĩre athuri na atumia Mwathani na nĩgetha mũtũrĩre witũ ũhũthe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Mwathani amũrathime. Turugame na tumwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe. Twakũgatha mũno Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai na watũruta na kiugo gĩaku. Ũgũteithia Mwathani gũcũthĩrĩrio hau mũtharaba-inĩ wa Kristo tondũ Mwathani hau niho hena kĩĩrĩgĩrĩro. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku na ici Mwathani ciheanirwo nĩ ndungata ciaku
kumana na mawĩra marĩa tũrutaga Mwathani me ma kwandĩkwo ma biacara ona mĩgũnda-inĩ itũ na kũngĩ kũingĩ Mwathani ũtũheaga ũteithio kuo. Twacirehe Mwathani nĩgetha irute wĩra waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Tũkũha Mwathani wĩtĩkĩre ũciũkie na ũcirathime, na Mwathani nĩgetha ũthiĩ na mbere kwĩgocithia nĩ tondũ wa ũtungata waku. Tĩkĩra Mwathani gũcemania na mabataro maitũ na gũtuongerera nyingĩ citũ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩkoragwo iriumagĩra ritũ na icokero ritũ, tondũ nĩ ũĩ mabataro maitũ na mathaithana maitũ Mwathani. Ĩtĩkĩra o ũmwe witũ wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha ona gũtuongerera Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtwĩraga ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ atĩ Mwathani nĩ aciongagĩra na agacingĩhia. Mwathani yũkie ici rĩu na wĩtĩkĩre gũtũrathima thĩinĩ wa mawĩra maitũ, naguo wĩra waku Ngai ũthiĩ na mbere. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tukũgatha Mwathani tondũ wa hau twakinya. Ngai to appreciate the brigadiers. Nĩ wĩra mwega maruta. Thank you so much arutani a brigade. Thank you mũtongoria wa service Vivian Wanjiru. Let us appreciate her. She has done wonderful. Agenia arathoma Gĩkũyũ wega mũno. God bless you so much. Thank you Teacher Judy. Ona gũkĩmũhe guidance. Teacher Esther, God bless you tondũ wa Ngai gũkũhũthĩra. Makĩria tondũ wa kiugo kĩu twaigua. Ũhoro wa kũneana mabataro maitũ he Kristo tondũ hau nĩho hena kĩĩrĩgĩrĩro. Mũtharaba-inĩ wa Kristo nĩho hena kĩ? Hena kĩĩrĩgĩrĩro. Tũinaga tũkoiga rĩrĩa ũkũrĩra na ũkagirĩka nĩ mehia maku we, tarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ ndũkahurũka. Haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ wa Jesũ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ wa Jesũ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Rĩu twakĩririkanio ndũkareke hinya wa ngoro yaku wĩiywo nĩ mũcukani. Katiguo kiugo gĩgũthiaga. Ndũgakĩage kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ nĩ ũraigua mĩheehũ ya andũ arĩa marakwĩra ndũngĩhota, no mũtharaba-inĩ wa Kristo hena kĩĩrĩgĩrĩro na nĩho hena mwĩhoko. Mwathani arogocwo. Nderwo ndĩmũririkanie Sunday twĩna ngwatanĩro theru, koguo tũgoka twĩharĩirie nĩ tondũ Mwathani egũtwĩka wega. Rekei tũhoe wa kũrĩkia. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai, kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai, haha tũgũkĩte nĩgetha ũtũihũrĩre kiugo gĩaku toguo watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaneana mabataro maitũ matiganĩte o mũndũ rita rĩake, na twĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wagomana mabataro maitũ na nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũhotanĩra nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Kiugo kĩu gĩaku Ngai kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ, na makĩria wĩtĩkĩre gũtũtongoragia hingo ciothe na ũteithio waku na ũtugi waku, nĩgetha mahinda-inĩ me mothe tũkũgocithagie. Gĩtũteithie Mwathani gũikara tũrĩ andũ makwĩyamũrĩire, ũrĩa tũririkanagia mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa nakĩo nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene ta ũrĩa Timotheo oigire. Tũteithie kwĩigĩra kiugo ngoro-inĩ citũ, nĩgetha Mwathani gĩtũrĩithagie kũrĩa kwĩ nyeki nduru, mawĩra-inĩ maitũ na ngariũko citũ cia o mũthenya,
twakuhoya tutongoragie no tureithagie hindi ciothe nigetha Mwathani tuimagara tukona ugatugitagira kumana na kuri thu na memenyo ugatuhereria mauru mothe na mirimu na ndwari ciothe ugatukumira ni tondu wi Ngai mwihokeku twe moko-ini maku na riu tugithie na mbere mweri uyu wetano we niwe turehoka ni tondu wi muriithi mwega twakirekereria na kurwe tukihoera micii itu uthie na mbere gutuongerera hinya bururi witu uthie na mbere gutuonekanira Mwathani uthie na mbere gututongoria na utugi waku mwega thengiu ni tondu uturirikanite na kirathimo kia mbura na Mwathani turetikia ni mbura ya kimera ni mbura ya kirathimo Mwathani uthie na mbere gutugacirithia ona mihuko itu nigetha maundu-ini maitu mothe Mwathani twikae maundu maria mari kugocithagia riu tukiuma nyumba-ini yaku theru muthenya wa umuthi tweiga moko-ini maku urotukumira cianangi. May you command your angels concerning us, O God, nigetha maundu-ini maitu Mwathani tutongoragio niwe twerekereria na kurwe ni tondu we niwe muriithi uria mwega utugi waku Ngai wikaranie hamwe na ithui na witikire gucamana mabataro maitu urotuhotanira mbara tuheranirie na mauru mothe na Mwathani urotuteithia gutura turiehokeku nginya mwisho ni undu wa Kristo Jesu Mwathani witu amen. Mwathani ajereire irathimo nyike nie ndihokaga kiugo giake moyo wakwa wothe kamwe ikarathi rekei turugame tugayane ciugo cia wega wa Mwathani andu maikarathi gwiciria ni mahutire but all the best. Thank you Ngai aromurathima tugayane ciugo cia wega wa Mwathani geithio cio murigainie gayanai wega wa Mwathani na riu wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen. Ngai aromurathima na mwĩke wega. Muriega kanitha muriega rĩngĩ mutongoria wanyu umuthi hema rĩtwa njĩtagwo Vivian Wanjiru wa Kinyanjui na umuthi ni Sunday njega muno na ni ndakena mwangenia muno service yuma njega na muhunjia witũ ni ahunjia wega na inyuothe ngwenda munjoere moko muriega inyuothe ni mwangenia muno ndahoya murathimwo mugie na muthenya mwega na mutikariganirwo gukungwira aciari aitu tondu gutire mundu utari ki gutire mundu utari purpose ya gutura ithuothe ni twagiriire mbere ya Ngai tuiganaine ithuothe gutire mundu agite kanya gake he society nikio ndiramucokeria ngatho ni guka muthenya wa umuthi. Thank you ma'am ndakuona hau nie ngukite ha mbere ngaigua Ngai guku ina kinya kaje iguthigina no ni tondu wanyu ndauga njikare ha ni mwangenia muno no ndaigua githomo kiu ni kiagirira ni ngumuhoera murathimwo muture matuko maingi na muhunjie thayo wendo na mukanyitanagirira inyuothe he society na riu ngwenda tuine rwimbo ni undu wa wendo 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 ni undu wa wendo nikio twiguha riu kanya gaka ngwenda kuheana rwimbo rwa kuma na ni rwimbo number 307 mafuku maria meru na 238 mafuku maria makuru na inyuothe mutuikia kuheo mwaka mwega wa irathimo na maundu manyu marogacira hindi ciothe o ringi ndendithiria mathaitu maundu mega mugikungwira muthenya wanyu na ndahoya na ababa itu magitua gukungwira muthenya wao mukarugama nao na umarugame na inyu muthenya wa umuthi niguo amen. Kwaya